Guku ni mwena wa Sirikwa wabici-inĩ cia munini wa County Commissioner gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, kuria namba nene ya mbeũ njĩthĩ mekinyĩtio mũndũ arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekuona kanya ga kũheo wĩra wa ihinda harĩ ũtari wa andũ mweri wa kanana. We were among the shortlisted candidates here. So we are here to, everyone of us is going to try his or her luck just for the job. We are ready for the exercise. We came with all the necessary documents, the papers, the pens. So we are waiting for the tutors to carry us through the whole process. Kuringana na munini wa County Commissioner wa mwena uyu Felix Mwakitala, ni kanya ka mwanya kuri mbeũ njĩthĩ kuona wĩra uyu wa mbeũ njĩthĩ nĩo megũkorwo makĩheo ĩndĩ mĩaka ĩrĩa ĩrĩho nĩ mĩnini. Wasichana kwa fulana na yule mchuabi ya kwamba tuko na hapa wakazi katika nchi yetu ya Kenya, vijana wengi hawana kazi. Na ndio fursa pekee ambayo vijana wetu watatumia kutafuta kazi kama ya numerator ili waweze kujitumu kimaisha. Oho nĩeranĩire gũcagũranwo gũkũ gũgũkorwo na ũma na waragania na gũtigũkorwo na kwenderera mũndũ o wothe. Na nimehakikishia wale ambao watachaguliwa kwamba tutapeana askari ya kutosha ambao wataangalia usalama wao, na pia wananchi watapewa usalama wa kutosha ili wajitokeze wahesabiwe. Oho Mwakitala nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marakorwo magĩtia mbeũ njĩthĩ mbeca nĩguo mamahe mawĩra, akiuga mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitwo nĩ ekuonanwo nake kĩwatho. Rĩu Akenya nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũgatarwo, haha akĩranĩra ũgitĩri mũnene kũrĩ Akenya na maabitha arĩa megũkorwo magĩtabania ndarano ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.